Mucemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe ũtongoria wa matũra na ene irabu mwena wa Rari Kiambu, kũrutĩtwo watho wa kũgitĩra ngari iria ciũrũragia njohi irabu-inĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ kwenderio njohi cia kũhuananio na njohi iria ngananie. Kũringana na mũnini wa komishina wa Rari Samuel Kariuki, gũkoretwo gũgĩkũĩrwo onjoria aya morũragia njohi cia maigĩrĩra na nĩ marutĩirwo mũkana. Twamirano ngia magire njohi kwĩ licensed distributor Okas othe njohi either ukena ngari nini kana ngari nene temwitikirie nondu ndaina marwa makumwitikiria kwendia njohi Rari. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria mathĩtwo kũgũraga inyuo ici ceceni-inĩ iria ihetwo marũa nĩ honge iria cihĩtũkagia wendia wa njohi bũrũri-inĩ na makaheo rĩthiti nĩguo makahota gũthũrimwo. Hakĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya hamwe nao ene irabu atano no ithurĩtwo ĩrĩa ĩrĩnyitanagĩra kũhũra birigiceni na kũramata thũgũrĩ ya njohi na ũheani wa marũa ma biacara ĩno Rari. Gũtirĩ mũndũ twĩgwĩtĩkĩria endie njohi iria citagĩrĩire nĩtwarega biũ. Twacagũra andũ atano o wodi arĩa marĩheagwo information nĩ ene irabu atĩ kĩrabu kĩna nĩ kĩrendia njohi itaramenyekana. Acio nĩo marĩthiaga kĩrabu-inĩ kĩu na makora njohi ĩyo mageta makahũrĩra asa chairman na nikakĩhũrĩra OCPD OCS tũkabamia kĩrabu kĩu tũkakuga njohi ĩyo yothe na kĩrabu tũkahinga. Harĩ mendekithia marĩa mabatiĩ kũheana marũa ma biacara ya wendia wa njohi, ene irabu aya makiuga o matirĩ na hinya na ũhoti wa kuga nĩa marĩheanaga marũa, bata nĩ arĩa mekũheo ũigĩrĩrĩki ũyũ kũruta watho mekũhota kũrũmĩrĩra nĩguo kũmahe rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra o ta onjoria arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.